Hatingiaga andu makinjuritie wawa ya urire ku marakinjira njoke ngakimera ihinda ria Ngai ri nirio riega na riagiriru guti kindu by the way gutakoragwo koguo andu nimegubatara matige kuoya undu ucio na njira ati mundu ekirabu ni waganu areka wa mbere ni gucokeria mwiroreri ngatho ni kunjita wa guthukio na mana ndiamugeithagia eri bagoni acoke njita wa guthukio Ngatho cia mwanya muno mwiroreri wa Kikuyu Online Media haha tukiri na media stiganite twina Nyarari ya Murang'a John Jays odumwe na Kikuyu Star TV na muthenya wa umuthi ni twarikia gugicemania na muhiki ukiri haha oikaine ta mutumia wa Bote oho mutumia wa Kamago ne tugikorwo tukiaraniri nake oho Makarito leo ni hede darigwa na karibu sana thini wa Kikuyu Online Media na tukire na mwenzangu ahanie njitagwo Nyarari ya Murang'a Ni na niga gito DPP kuma kuria kwa Kikuyu Star TV o hamwe na Kimstar Media na tukianjia ri aturera tuko tukimenya uhoro wigie Wanjiru wa Waya ritwa riri ria Wanjiru wa Waya ri ndiakorwo ri gikiuma ko karibu sana Wanjiru wa Asante sana no anjie gutwerethera wa ciarirwo ko ni njerirwo kundu gwitagwo Murang'a itura ritagwo Kamurugu Kandara na Wanjiru in short utwire atiri wekorire atia winine ndakorire uguo nie ngeina ndairaira bafu riu ni guomenya ati no wine ri ni mundu wa commentire kana no gwikora no nyokiina bafu kaundu ta kau ni ndainire ndacokire rwimbo rwa Mubirwa Samido agigikorwo uguo riu ni ndakiingira industry ni ya wini na ni turakonaga kuria kameme ndenda utwire atiriri ni uthomeire utangathi ndikwenda mucene okay sawa okondo kwenda mucereri gitwire atiri niki giatumire buto wira okay tondu eroreri ingi ni makiwe ni wagikorwo ugifuto wira na matiwe kana ni gufuto wa futirwo kana ni ku resign wagikorwo ukiresign turenda utherie uhoro haria utwire kana ni gufuto wa futirwo kana ni gugithukio wagithukiro gikio nja wa mbere ni gucokeria mwiroreri ngatho ni kunjita wa guthukio na mana ndiamugeithagia eri bagoni acoke njita wa guthukio yes na gutikiaga maundu ta mau na ni guthiaga ni maundu ni maingi mangi happen contract no ithire no riu nona mundu no uri arikienda kuga yes koguo urageria kuga ni contract ya thirire kindu ta kiu uguo no ni maranjitire wa guthukio koguo tondu andu tuonire gwatuika ati ni wafuto wira ri andu ingi ni mokire kwanji gukuingirira hi woereire ati uhoro ucio okay ndie ni njikarite industry ni miaka iri uguo ndikiri mukuru muno na ni ngoretwo ngihota ku handle maundu mau makiria ma online na online gutire publicity njuru ona ungitrend na uru no urakura na uramenya tono na hena mundu wamenyire hena mundu akiria hau uguo na ngimenyeka ni so ni hotete kuvaka maundu mau mothe na ndingikimena kindu gitagwo macambiki makwa tondu macambiki uguo niguo mahana mathiana iria ya ruruma yes na tokorwo he mundu arakiuria haria Wanjiru afuto a design kuria kana contract ya thirari arorete ku atubangire keithio twita macambiki niguo Wanjiru aya ni muini na ni ainaga cia guthie cia guku muhuro uyu wa riua na ni to no turagitungana na andu uguo kurendera kurwo ngeina koguo ni mara expect no kwanjiria kaundu kana ni gucoka TV ni kana riu hau niho wagikorwo kirikerio horo ucio asa undu wa Ngai ni ndirathagira rucio to na igwa rucio ri moko-ini ma nyene oguo ri tini njuga rucio ri moko-ini ma Ngai na ti muthenya umwe ukiaga to ri ungi uguo no gukia undu ungi rucio ani ngakianirira na ni ukorwo na athuri eri kuringana na uria tukiui uhoro ucio ni wa makana no acting ni wa ma no muthuri wakwa kiahasa riu itekwendia mwiroreri ni njogu aya ni njogu koguo uyu ungi ukamwika atia uyu ungi ri okay ario muthuri wakwa no ugithii uguo andu matikiaga kuhitania agetwo X tugithie na mbere njabe ngurie wina event reke twambe tuingire hari event tambo wire mwiroreri uhoro wigie event yes igongona riu riakwa ni ria kuruguria rwimbo rwakwa rwa ni kwanyitanire guothe na tukarikira haria bypass mweri 8 wa 10 October 8 niguo tukarikira hau gugakorwo gwe Sunday na andu othe ni ndirama invite inyuothe ma bloggers inyuothe murenda kumenya wandanduku wa ndeto yo muranjura juria
mugoka kuria ujei ni tunyitanire ithuothe. Na Wanjiru ta wiki igiri hetũku guo ri Pastor Ben wa kanitha wa JCM ni akorirwo akiarĩrĩria uhoro wĩgiĩ aini a gospel gukorwo magi perform irabu-inĩ, na we wita muini wa nyĩmbo cia gũkũ thĩ na we performaga thĩinĩ wa irabu ri, ndiũĩ hihi we woereire ndeto ĩyo atĩa? Ni nguga atiriri kiheo ri ni Ngai uheanaga. Ngai ni wohete muini wa mugithi, Ngai ni wohete mundu taru muini wa mugithi kiheo kiu giake akainaga cia muhuro uyu wa riua, na no wohete wa gospel o kiheo ta kiu. So iheo ni tofauti haringana na haria ru uragicinira nyoka yaku. Na kuringana nawe wita muini wa nyĩmbo cia mũthũngũtho ri, ni urona hihi ni wega aini a gospel gukorwo magi perform irabu-inĩ kana ni magukorwo makimovertake kaundu ta kau? Riu au kuringanaga na mundu ete kamucemania acoke akinye tene, no igwe mwiroreri akinya tene amenya atiriri ni njagĩire kana ũndũ ũyũ ndĩreka, tondu na ithu tuinaga kĩrabu ri tutithiaga kuu kwaga, na rĩngĩ ona ni ũkoraga wathii waina ona gũtirĩ mundu wa interact nake, warĩkia wainuka warĩhwo tondu ni wĩra waku. Koguo no ũrĩa mundu angĩkua wone kana gũthiĩ kĩrabu nĩ ũru, tondu no ũgĩthiĩ kĩrabu to njohi yendagio kuo, nĩ kwendagio nginya iria, gũkendio thubu, gũkendio ndawa, thubu wa marenge, gũtirĩ kĩndũ by the way gũtakoragwo. Koguo andũ nĩ megũbatara matige kuoya ũndũ ũcio na njĩra atĩ mũndũ kĩrabu nĩ waganu areka. Wanjiru tukirikiriria ri ni uri macambiki aingi muno, na amwe a macambiki aku ri okay tuge aria wakire nao kuria ukiri kuria Kameme ri hari aria makurichite gukuricha utuno macambiki ni makionanagia wendo hari aria magikurichite hatingiaga andu makinjuritie wawaya urire ku marakinjira njoke ngakimera ihinda ria Ngai ri nirio riega na riagiriru. Oguo gutiagite andu manjuritie tondu ni wega ona by the way ona murata gukorwo na murata urakuria atiriri tondu ndona kurathio uri wi sawa oguo tu, na gutikiagite andu tacio na nga appreciate muno makiria. Koguo no akiuga ati ona aria mainaga kuri irabu-ini ti ati matihonokete, we ni honokete? Nie ndahonokire, ndabatithio tondu niguo ndi mugathoreki na ndabatithirio ndi wa mieri ngitiga gukura na wĩira wa kimerera. Kuma ni uri wathie kanitha? Nie ndi muthii muno wa kanitha, ndi mugatoreki na ningenagira undu ucio muno. Kanitha yanyu hari? Kanitha thia kanitha wa Ruchu Catholic Church, kana riria ndi mwena wa kuria njikaraga ngathii Catholic yetagwo St Patrick, na ndimageithie muno makiria, na ni no njĩtĩkĩtie atĩ no ndĩrathiĩ na arĩa marathiĩ no urambata matu-inĩ. Koguo kiuga matigũthiĩ rĩ thiĩ gũgĩthiĩ, koguo uko matirambata we ndũkwambata? Aca. Bas koguo mwirore tuma na Wanjiru wa waya uria aragikiuga ati akiri na igongona kuria mwena-inĩ wa bypass kuria mwena wa OJ, na koguo tugagikiuga ati ngina kahinda kangĩ rĩ reke tuonane.